Ocio Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba Babathai Irũmie ndũgũ yaku na mũmbi mũmbũri Ngai ũcio mũtheru wa Kĩrĩnyaga Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta igongona Mũrungu mwene thaga kũiguaga Wĩtheme kĩrumithahu na mũgiro Nĩguo tũrie ndũgũ yaku na Ngai Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Ngai witũ Mũrungu mwene tha Ndũgũ yaku nĩ njega Gĩtaũ wa ng'ang'a wa mathu Geithĩria Kairũ na Mwangi CK Nĩa thoguo na nyũkwa nduko cingĩhe Tondũ acio nĩo Ngai yaku ya kerĩ Gĩkũyũ akiuga ngemi ciumaga na mũciĩ Ndaugĩirwo nĩ maitũ ngĩona mũnyaka Menyerera ndũgũ yaku na thoguo Naya maitũ ũgae kĩrathimo Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Wabana maitũ mwĩ thayũ Mũtongeka na mũthĩne Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũciarire Wakahĩna wa kairĩtu Wakũrangĩra mũciĩ Geithĩria Njoki Ũgeithĩrie Mbogo wa Rũkang'i Mũnyanya waku nĩ mũrata waku Mũkũhumbi nguo ti mũkwaũri Wakwa wa hakuhĩ nĩ ngatha yakwa Ngũinage totora ngoro ya Shirũ Ndũgũ yaku na mũtumia waku Mĩmenyerere mũno no mĩrĩmĩre Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Ngatha yakwa wĩ thayũ Nĩngũkwenda mũno Na andũ mĩheo gĩtĩo Nĩ andũ aitũ othe Ũcio wamenyithirie njĩra ya Ngai Ũcio waheire kĩrĩra gĩa ũthingu Ndũgũ yakwa nawe mũtonyi wakwa Watũmire menye ũndũire witũ Ngũgwĩta mũciari wakwa wa kĩahũ-inĩ Gwĩte mũndũ gamĩrĩri na mũndiri Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndũgũ ya njĩra-inĩ Mũtonyi wakwa thai Matigari thai Iregi thai Nyamũgo thai Omũraigua Gĩkũyũ na mũmbi Rũciũ na rũkomo kĩmanyia menye Tondũ no kũrĩ ndũgũ ya njĩra-inĩ Mũrata ũyũ ngwendo mũrore mũno Nĩ kũrĩ ũrĩ tha na nĩ kũrĩ ũtarĩ Nĩ kũrĩ mũngĩnyita na mũteithanie Na nĩ kũrĩ ũngĩ kũruta nguo Ndũgũ nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndũgũ ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndũgũ ya mũnyanya waku
ya mutonyi na ndugu ya njira-ini. Murata wakwa thai wi kanyoni muthemba u. Murata uyu ni mwega muno no ni ngwenda umumenyerere muno tondu no akorwo ari wa kirathimo kana ungiakorwo ari wa kirumi. Ungiatume uraihaniririe na mwene nyaga na ungiatume umukuhiririe muno. Thayo producer wakwa Woma Amusebe Junior Iberia DJ P Amashka Item kabisa. Karaja wa Fryoba usemanie mutwaruru kabisa na gwatadai ogeithia mteja ekuria mai mahiu.